O muthenya andiki a mohoro na ahũri a mbica mateng'eraga kũrĩa mogwati matiganĩte mahanĩkĩire nĩguo maharĩrie riboti iria moya na kinyi. Rĩmwe no ũkoraga moritũ marĩa tũgeranagĩra namo ona we mwenyewe ũgakora rĩmwe nĩ ũrang'ethanĩra na gĩkuũ ũguo. Matũrehagĩra ndeto gĩtaũ magaciconga cigacongeka o wega mũingĩ ũgataũkwo nĩ mĩgariũrĩre ĩtiganĩte ya bũrũri. No mbere ya ũhoro ũyũ ũtakinyĩire mwĩroreri nĩ maingĩ andĩki aya a mohoro na ahũri ao a mbica matũnganaga namo, mamwe ma kũguoyohia na maingĩ mamo makamatigana nguraro citiganĩte cia kĩmeciria iria imatũragia na irema. Harĩ mĩaka mĩingĩ andĩki a mohoro mekoraga mogwati-inĩ ta ma mĩrũrũngano, tharĩkĩra cia itoi, kũrĩa andũ aingĩ hihi matangĩũmĩrĩria gũkorwo nĩo mekĩraga wĩra ikuũ iria ciahanĩka, kĩeha kĩnene na rĩmwe ruo rũtangĩtarĩrĩka. Okorwo nĩ handũ hena mĩrũrũngano, okorwo nĩ kũndũ kwĩna mũtino, okorwo nĩ kũndũ andũ moragĩtwo kana makagera na ngero, maita maingĩ nĩ ndĩkoraga ndĩ ng'ano-inĩ ta icio. No wĩta mwandĩki wa mohoro ũbatiĩ nĩ gũkorwo na ũmĩrĩria mũnene na ũtigĩrĩre mũingĩ nĩ wataũkwo na kinyi riboti ici kũringana na ũrĩa irakunũka. Metha ĩno nĩ imwe ya metha iria cikoragwo cigĩbatara mũndũ akorwo na ngoro nyũmũ mũno na mũno makĩria mũndũ ũrerutĩra, kuona nĩ ithuĩ tũthiaga maũgwati-inĩ maingĩ marĩa mahanĩka nĩguo tũgerie gũkorwo tũkĩonia mwĩroreri witũ marĩa marahanĩka rĩu harĩa andũ aingĩ matangĩhota gũkorwo magĩkinya. Nyingĩ cia ng'ano iria mwandĩki ũyũ aharagĩrĩria o gwakia cikoragwo ciĩgemainie na ũthuthuria na mũno mũno wa ikuũ. Nĩ imwe cia ng'ano iria andũ aingĩ matangĩenda gũkuruhanio nacio amu irĩ magigi mũno na ona cia kũguoyohia. We step on people's toes and a bigger chunk of it is telling stories that people can't tell. Let's take an example of the dead. We tell stories of those who have been silenced. We revive their stories. Na ota andĩki a mohoro arĩa angĩ a ng'ano cia wĩkinaĩ na ũhagũku wa ũgitĩri, mwandĩki ũyũ wa mohoro rĩmwe nĩ akoraga haceke amu ici nĩ ciĩko ciĩyumĩragia maita kwa maita, na ona mbere ya ahoreretie meciria agekora ng'ano o cia mũthemba ũyũ nĩ cieyumĩria na ũguo akaremwo kwĩyeheria amu no nginya amenyithie mũingĩ marĩa marahanĩka. Rĩmwe nĩ ũrang'ethanĩra na gĩkuũ ũguo, maitho kwa maitho ũkona Ngai ũrĩa nĩ oragwo na wĩ hau nĩ kũriboti gĩta tũkũrio ũguo mbunge mwaka mũhĩtũku. So yani rĩmwe nĩ ũkoranaga na mbica ingĩ njũru mũno na mogwati maingĩ mũno na rĩmwe tũkahũrwo, rĩmwe ona ndĩ mũiyĩti, rĩmwe ndanaiywo ndĩ mĩrũrũngano-inĩ ona kũhũrwo mbara. No gacũmbĩrĩ-inĩ ka mĩrũrũngano ĩyo tarĩki 25 mũthenya wa June rĩrĩa andũ makorirwo makĩingĩra mbunge, na hĩndĩ ĩyo nĩ gwakorirwo kwĩna ikuũ na nguraro na njĩra nene mũno makĩria, na nĩ wonaga ona andũ arĩa amwe ũkoretwo ũkĩmoria maoni, ũkona mũndũ thaa ici nĩ mũkuũ kana rĩmwe ũkona nĩ mũrathe akomete o kũu, na hĩndĩ ĩyo mĩrĩ yakoretwo ĩnyaganĩte taũni-inĩ gatagatĩ makĩria harĩa ũguo mbunge-inĩ na ya nguraro na ya ikuũ, na nĩ yaikarire hau kwa ihinda iraya tondũ narĩo gũtiarĩ na andũ agũka kuoya mĩrĩ ĩyo kumana na gĩthagathago kĩrĩa gĩakĩrĩ hau, na koguo ithuĩ tũtandĩkia mohoro twarĩ hau nĩ tweyoneire maũndũ macio mothe, na ũrĩ o hau nawe nĩ ũkoragwo wĩna guoya tondũ mũndũ ũrĩa waratha ũyũ onawe ti atĩ ũrĩ mũgeni mũno nawe no ũrathwo, no ũrĩ hau tondũ hau nĩho ũbatiĩ gũkorwo nĩgetha ũkorwo ũkĩmenyithia andũ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Na kuona atĩ rũgano o ruothe nĩ rũbataraga mbica nĩguo mwĩroreri ahote gũtaũkwo wega na one maũndũ o ta ũrĩa maratarĩrio nĩ andĩki a mohoro, ahũri a mbica nĩ manyitaga itemi rĩnene nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Andũ monaga rũgano rũrĩku, no nĩguo mbica ici cimakinyĩre rĩmwe no mage kuona kĩgiginyano kĩrĩa ahũri aya a mbica mageragĩra. Mekoraga hatĩka-inĩ nene kũrĩa ona nguraro cia mwĩrĩ maremagwo gwĩthema nacio. No guoko rĩrĩa kwarĩ na commotion kĩharo-inĩ kĩa Raila Odinga Stadium, na nĩ ũndũ wa kũ-affect mwĩrĩ-inĩ wakwa, story ĩgakorwo nĩ ĩrakũ-affect mũno. Ũngĩhũra mbica rĩ nĩguo thigari ciũkĩrĩru kĩambĩrĩria kũruta icunjĩ, no nĩ tarĩ pati imwe nĩ cia nda na nĩ cia mũndũ, nginya ũkona tarĩ cia nyamũ. Njuge ngwĩciria either niĩ nĩ ndomĩrĩirie maũndũ maya tene
kana tũgĩkoragwo na thĩna na tũtiũĩ. Matarania ma ũrĩa gĩkuũ na muoyo itaraihanĩrĩirie ũtũmaga makagĩa na kwĩnyihia kũnene amu maũndũ no macenjie ta gũbucia kwa ritho. 1 minute you are telling a good story of someone who was alive. The next minute you're telling a story of someone who is dead. The same person is dead. Telling stories of the dead, it has made me be very humble. You never know, because when you die, that person that you think is useless at the city mortuary or any other mortuary, that mortician that when you pass, you see him as a useless man. That very person is the person that you, when you're dead, will depend on. Kũringana na ataaramu, mathĩna maya ma meciria no macũngĩrĩrio nĩ maũndũ maritũ marĩa andiki aya a mohoro matũnganaga marĩ mĩrutĩre-inĩ ya wĩra. Kama jina ambavyo tunasema ni post-traumatic stress disorder. So it's after a trauma, so you experience stress. So hii stress inakuja sababu ya ile trauma. Kũringana na ũthuthuria, mogwati marĩa mangĩcũngĩrĩria mĩrimũ ya meciria kũrĩ andiki a mohoro nĩ gwĩkora mahinda kwa mahinda magĩtũrehera ng'ano cia kĩeha, mathaa maingĩ ma kũruta mawĩra, wagagu wa gũkorwo marĩkĩtie ũndũ mũna gũkinyagia ihinda rĩna, matanya maingĩ marĩa mũingĩ ũkoragwo namo igũrũ rĩao na mangĩ maingĩ. Kanjũ ya gũthũrima nyũmba cia mohoro nĩyo Media Council of Kenya ĩrauga atĩ gĩcunjĩ kĩa 17.5 harĩ igana kĩa andiki a mohoro nĩ arĩa maiguaga magitĩrĩtwo kumana na mathĩna marĩa mangĩcũngĩrĩria mĩrimũ ya meciria. Gĩcunjĩ kĩa 62.2 harĩ igana nĩ arĩa mabatarĩtio nĩ ũteithio, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 22.3 harĩ igana nĩ arĩa mataramenya nĩ agitĩre kana ti agitĩre. Kũringana na ataaramu, rĩrĩa mathĩna ma meciria mamagũmĩra mabatiĩ nĩ gwĩka atĩa. Let us normalize even crying. It's okay. In case you feel overwhelmed, ukisikia umewezwa sana, umesukumika, talk about that thing. You know, ukisikia kulia, kwani kuna makosa gani ya kulia? Na hihi andiki aya nĩ makinya marĩkũ matacukagia nĩguo meciria mao mahone. Nyendete kwĩrorera movie mũno, ngathiĩ ngĩrora movie, kĩũndũ kĩu gĩgathira. Nĩ nyendete kũigua music, ngathikĩrĩria music, kĩũndũ kĩu ũkona nĩ wahota kũmanuva wacoka back to the world. So I like driving long distances alone. I listen to music a lot, and I eat najibonda. Hapo pa kudish nakula sana, especially my favorite meal. Yeah. All right. What's that favorite meal? Ugali na omena. Nĩnyendete gũchat, whether online or whether one on one. Nĩnyendete kwaria, ndino cimeka na njĩra nguhĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũteithagia. You need gwĩka kĩndũ gĩtagwo counseling. Counseling ni advisable. Rĩnĩ ndereti ya ũgima mwega wa meciria na mũno mũno kũrĩ arũme ĩrathiĩ na mbere waya gũkorwo nĩ ihinda tũmamũrĩke na tũrie kĩũria kĩhũthũ no ũheanaga ng'ano ciao. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Grace Wanjirũ wa Kamau.